Arutani a arutwo arĩa marĩ na mawathe rungu rwa iburi rĩa KUSNET merĩte thirikari kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ ihinda yongerere kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo arutwo aya, kuona kĩrĩa kĩrĩho gĩekĩrirwo mĩaka 10 mĩhetũku na rĩu maũndũ nĩ macenjetie na ngarama ya mũtũrĩre ĩgathiĩ igũrũ. The 2000 is not enough for primary. 20,000 for secondary is not enough. So we are asking the new minister to adjust the figure to meet the market rate. Maugĩte wagi wa mbeca njiganu ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene gũkinyanĩria mathomo kũrĩ arutwo aya na ũguo kũmauma kĩhoto kĩao gĩa gĩthomo. The prices of sugar have shot. The prices of wheat flour have shot. The workforces in this institution have gone up. So we are asking the Minister for Education to review the gazettement which was gazetted by Professor Kaimenyi for our head of institutions to be able to run this institution. Nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ rũhonge rwa wandĩkani wa arutani TSC ruongerere mũigana wa arutani arĩa mohĩgĩire mathomo ma arutwo a mabataro ma mwanya. Still, with the teachers who are deployed both in units and also in the regular classes, such that these teachers cannot handle properly the learners. So we want to ask the TSC to follow up this matter and ensure that our learners are well attended. Deploy the teachers because we have teachers who have been well trained for these areas at all categories so that we can have adequate staffing. Makĩũria thirikari ĩkinyanĩrie mũbango wa mbeca cia mathako mathukuru-inĩ makĩria mathako ma arĩa marĩ na mawathe. Sometimes we normally see those children who are attending. There is a lot of strain for both the teachers and the learners in terms of feeding, transportation, and also facilitation of all areas, including the awarding of the trophies. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ ikoretwo ikĩũria thirikari ĩhĩkane na kũgacĩrithia irathi cia labu cia junior secondary nĩguo kwaũra arutwo mũrigo wa gũthiaga thukuru-inĩ ingĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte waya kũhatĩrĩria arutwo arĩa marĩ na mawathe. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.